Hello, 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 ũhoro waku wĩ mwega? Nĩ ndakũgeithia mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Maggie, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria nĩ kũhonokia na kũndua ũmwe wake. Rĩu rĩ, na ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũme join bamĩrĩ ĩno, thengiũ, thengiũ, thengiũ. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima harĩa hothe ũrĩ. Na haha tũthomaga kiugo kĩa Ngai, tũkamenya maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa marauga, nĩgetha matuĩke nĩmo ũtheri witũ wa gũtũmũrĩkagĩra njĩra rĩrĩa rĩothe tũrĩtuĩkaga gũkorwo rĩngĩ wĩ thĩ, wathoma kiugo kĩa Ngai gĩgakũhe hinya na gĩgakũmĩrĩria nĩgetha ũkahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Now, tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Thama na ngakũhoya mũhera mũno makĩria njohera nĩ gũkorwo ndĩna thikũ cigana ũna, maybe a week itakoretwo na video nĩ ũndũ wa one, two, three, no nĩ ndarĩrĩria thĩinĩ wa video ĩyo ĩngĩ ĩ thutha wa ĩno. Na reke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Video ĩno nĩ ya kiugo kĩa Ngai na twakinyĩte thĩinĩ wa Thama 25 twĩ 26. No igũrũ rĩa maũndũ mothe, rekei twambe tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, o we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Baba, hinya waku nĩ mũnene mũno makĩria. Niĩ ndĩ Magdalene, thambia na hutia kanua gakwa na ikaratu, nĩgetha maũndũ marĩa mothe ngwaria baba makorwo maumanĩte na kũrĩ we. Mwathani igũrũ rĩa mothe, njohera mehia na mawaganu makwa, nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku baba. Ngai nĩ njũĩ kwĩna ngoro ĩkuona kiugo gĩkĩ ĩinamĩte, ĩrarĩra, ĩragerera ũndũ mũritũ mũno makĩria. Baba ndahoya ũtuĩke wa kũmĩinamũra na kũmũteithia atuĩke wa kũgerera ũndũ ũcio baba ena wĩtĩkio na hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Baba ririkana channel ĩno Ngai nĩwe ũrehete andũ aya othe Ngai ngahoya ũmateithie hangĩkorwo he ũndũ mũndũ he ihoya mũndũ arehete mbere yaku baba ũrotuĩka wa kũrĩigua na kũrĩcokia nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ngai na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai ndetia ũmenyo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, araika aku atheru makorwo tu hamwe na ithuĩ nĩgetha tũtuĩke a kũmenya na kũerewa Ngai na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega Ngai kiumanĩte na kũrĩ we. Amen and amen and amen. Thama 26. Thama 26 yaragia ũhoro wa ona 25 ĩrarĩrĩria measurement iria Ngai aheire Musa nĩgetha akĩrwo nyũmba yake nyamũre. Now, ngĩthoma verse ĩno yothe rĩ, ndĩgũkorwo na maũndũ maingĩ tiga ũrĩa Ngai arenda itambaya, metha, mĩtĩ, thahabu, ũrĩa arenda nyũmba ĩyo yakwo. Na niĩ ngĩthoma harĩ niĩ niliona Ngai ndekaga maũndũ ti ta ithuĩ tũtiambaga ona gwĩciria ũndũ ũcio within ũndũ ũcio ũgũkorwo ũhana atĩa. Ngai ekaga ũndũ na mĩbango na mũtaratara, like yani nĩ wa mũtaratara. Wacha tu niseme tu tondũ niĩ nyonete through mimi kusoma hapa nĩ ndona Ngai areka maũndũ na mũtaratara, ndareka maũndũ kubu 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 ta ithuĩ. Koguo no ngwĩhoe ngĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, geria tu gĩtirĩ na maũndũ maingĩ ma andũ ti ta ũrĩa thomaga ũkagĩa na ngagũthomera rũgano rwa mũndũ fulani, aca. Haha ndĩrenda ũmenye Ngai na njĩra ngũrani mũno makĩria. Na kiugo gĩkĩ Ngai arogũteithia. Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni arohe andũ inyuĩ understanding ya kiugo gĩkĩ gĩake gĩtheru ũrĩa endaga andũ makĩmenye. Mungu akipeana hii kuna kitu alikuwa anataka. Naomba tu hiyo kitu Mungu alikuwa anataka tujue, hiyo hao watu wa Israeli wajue, si hata saizi atusaidie tutuike a kũmenya endaga atĩa. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa tũkĩambĩrĩria. Na rekei tũthome hema-inĩ nyamũre. Rĩu arera Musa, Musa thondekera hema nyamũre ĩrĩ na itambaya 10 cia gũcuurio itumĩtwo na gatani yogothetwo wega na ndigi cia rangi wa bururu na cia rangi wa ndathi na cia rangi mũtune ta gakarakũ na igemio na makerubi nĩ mũtumi mũũgĩ na wĩra ũcio. Koguo nũ ũratuma indo ici ciothe? Nĩ mũtumi mũũgĩ. Koguo na hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ kwarĩ na mũndũ watumaga tondũ ĩrauga mũtumi mũũgĩ. Ũhĩgĩrĩire thĩiniĩ wa ũndũ ũcio ũreka. Nĩ toguo niĩ ndumaga. Ndumaga curtain, indo icio ndumaga cia urembo wa nyũmba. Koguo Bibilia ĩrauga mũtumi mũgĩ, to gũtuma tu, mũndũ ũramenya measurement wega. Itambaya icio cia gũcurio ciothe ikorwo ciganaine mĩkono 24. Rĩu rĩ, mĩkono nĩ ta kĩ? Mĩkono nĩ ta mita 12.5. Mĩkono nĩ ta mita, koguo mwaigua mĩkono mũkamenya nĩ mita. Itambaya icio cia gũcurio ciothe ikorwo ciganaine mĩkono 24 kũraiha na mĩkono 4 kwarama. Itambaya 5 rĩ, itumanio hamwe, nacio ingĩ 5 itumanio hamwe. Ndĩrenda ũririkane measurement ĩno yumĩte kwĩ Ngai we mwene. Ũguo nĩguo erire Musa. Itambaya ici iratumwo tondũ nĩ cia hema ya Ngai, tondũ nĩ yakagĩrwo kĩgongona. Kundĩka ciana cia gĩtambaya kĩa rangi wa bururu mũthia-inĩ wa gĩtambaya gĩa gũcurio kĩrĩa kĩrĩ mũico wa mwena ũmwe, na wĩke oro ũguo harĩ gĩtambaya kĩa mũico kĩa mwena ũcio ũngĩ. Kundĩka ciana 50 gĩtambaya-inĩ kĩmwe gĩa gũcurio na ingĩ 50 gĩtambaya-inĩ kĩa mũico kĩa mwena ũcio ũngĩ, na ũringithanie o kĩana na kĩrĩa kĩngĩ. Ningĩ ũthondeke ngathĩka 50 cia thahabu na ũcihũthĩre na kuohithania itambaya icio cia gũcuurio nĩguo hema ĩyo nyamũre ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Rĩu rĩ, hema ĩno rĩ, nĩ hema ĩrĩa nyamũre, harĩa hakaigwo ithandũkũ. Measurement cia ithandũkũ metha nĩ heane haha. Ngai nĩ araheana ũrĩa arenda. Measurement tu, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrenda. Na nĩkĩo arauga mũtumi mũgĩ. Ndarenda mũndũ ũgũcituma for the sake of gũcituma. Aca, tondũ okorwo nĩ 5 inyitithanio na ici ingĩ 5 na cikare, hema ĩno arenda ĩikare ĩ ta kĩndũ kĩmwe. No nĩ ũraigua nĩ part ya indo ngũrani ngũrani cikũnyitithanio. Tuma itambaya 11 cia guoya wa mbũri ituĩke hema ya kũhumbĩra hema ĩrĩa nyamũre. Hema ĩno ĩhumbĩrwo nĩ hema ĩngĩ nyamũre. I wish tu nĩ ingĩrĩ na mbica nyone ũrĩa hema ĩyo yahianaga. Itambaya icio ciothe 11 ikorwo ciganaine, ikorwo irĩ mĩkono 30 kũraiha na mĩkono 4 kwarama. Tumania itambaya 5 cia icio cia gũcurio ituĩke kĩndũ kĩmwe, nacio icio ingĩ 6 itumanio hamwe. Kũnja gĩtambaya gĩa gatandatũ maita 2 mwena wa mbere na wa hema. Kundĩka ciana 50 mũthia-inĩ wa itambaya cia gũcurio cia mwena ũmwe. Ningĩ wĩke o ũguo mũthia-inĩ wa itambaya icio cia mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩmwĩrire ngĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, mũtigũkora rũgano rwa mũndũ, no nĩ mũgũkora measurement nyingĩ mũno mũno mũno. Na measurement ici cirarĩrĩria ũhoro wa hema ya Ngai. Na measurement ici citirũkĩte for the sake of tũthome. Aca. Kwĩna ũndũ Ngai arenda gũtũbundithia mũno mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Na nĩkĩo ndĩrahoya understanding ya Ngai ĩrotuĩka ya gũgũkinyĩra na njĩra ya mwanya. O mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ, mũndũ wothe gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Ngai arokũhe ũgĩ ũtarĩ wa kawaida, yani ũgĩ ũkũhota kuelewa ũrĩa arenda ma na kiugo gĩkĩ gĩake, tondũ hena ũndũ Ngai aratũbundithia na nĩ wega tu tũngĩmenya nĩ atĩa. Ningĩ ũthondeke ngathĩka 50 cia gĩcango na ũcitonyie ciana-inĩ nĩgetha hema ĩyo ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Harĩ ũraihu wa gĩtambaya gĩa gũcurio ũrĩa ũngĩtigara, nuthu ya gĩtambaya kĩrĩa gĩtigaire nĩ gĩcunjure mwena wa thutha wa hema ĩyo nyamũre. Itambaya cia gũcurio cia hema ikorwo iraihĩte kũrĩ icio ingĩ na mũkono ũmwe. Mũkono tũtugire nĩ mita, nĩ ta nuthu mita, nĩ ta mita 4.5 like ũguo. Mĩena yerĩ, kĩrĩa gĩgũtigara gĩcunjure kĩhumbĩre mĩena ya hema ĩyo nyamũre. Koguo mũtumia mũgĩ no nginya angĩatumire nyamũ ici wega biũ. Thondeka hema ĩyo, thondekera hema ĩyo kĩandarũa kĩa njũa cia ndũũru cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ mũtune igatunĩha na igũrũ wakĩo ũkĩhumbĩre na njũa cia pombo. Njũa cia pombo rĩu ndingĩmenya nĩ njũa irĩkũ. Thondeka mbaũ cia kũrũgamia cia mũtĩ wa mũgaa cia gwaka hema ĩyo nyamũre. O rũbaũ-inĩ rũkorwo rũrĩ rwa mĩkono 10. Mĩkono 10 tugire nĩ ta mita, mĩkono ĩgathĩrĩria mita, nĩ ta mita 4.5 kũraiha na mũkono 1.5 kwarama. Mbaũ icio ingĩ na tũhocio tũcomokete tũiganaine. Thondeka mbaũ icio ciothe hema-inĩ nyamũre na njĩra ĩyo. Thondeka mbaũ 20 cia mwena wa gũthini wa hema ĩyo nyamũre na ũthondeke itina cia betha 40 cia gũikarĩrwo nĩ mbaũ icio 20, na rũbaũ rũmwe rũgaikarĩra itina igĩrĩ, o rũmwe rũkorũo rũrĩ rungu rwa kahocio. Ningĩ mwena ũcio ũngĩ, mwena wa gathigathini wa hema ĩyo nyamũre, thondeka mbaũ 20 na itina 40 cia betha, o igĩrĩ igaikarĩrwo nĩ rũbaũ rũmwe. Thondeka mbaũ ithathatũ cia mwena wa thutha, nĩguo mwena wa mũthia wa ithũĩro wa hema ĩyo nyamũre, na ũthondeke mbaũ igĩrĩ cia koine cia mwena wa na thutha. Koine-inĩ icio cierĩ no nginya ikorũo irĩ mbaũ igĩrĩ igĩrĩ kuuma thĩ nginya igũrũ, na ciohanio na mũrĩnga ũmwe. Koine cierĩ igakorũo itarĩ igakorũo igakorũo itariĩ ũguo. Koine cierĩ igakorũo igakorũo itariĩ ũguo o itariĩ ũguo. Nĩ ũndũ ũcio, hegũkorũo na mbaũ inyanya na itina 16 cia betha, o igĩrĩ igaikarĩrũo nĩ rũbaũ rũmwe. No tũrathiĩ na mbere. Ningĩ ũthondeke mĩgamba ya mbaũ cia mũgaa, ĩtano yayo nĩ ũndũ wa mbaũ cia mwena ũmwe wa hema ĩyo nyamũre, na ĩtano nĩ ũndũ wa mbaũ cia mwena ũcio ũngĩ, na ĩtano nĩ ũndũ wa mbaũ cia mwena wa ithũĩro mũthia-inĩ ũrĩa wa na thutha wa hema ĩyo nyamũre. Mũgamba wa gatatũ uume mũthia ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, ũgereire gatagatĩ ka mbaũ icio. Gemia mbaũ icio na thahabu na ũthondeke mũrĩnga wa thahabu ya kũnyitithania mĩgamba ĩyo o nayo mĩgamba ĩyo nĩĩgemio na thahabu. Indo nyingĩ cia Ngai nĩ nyonaga nĩ ciagemagio na thahabu mũno. Na I guess hĩndĩ ĩyo thahabu nĩ yonekaga na ihenya. Aka hema ĩyo nyamũre kũringana na mũhianĩre ũrĩa wonirio rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ. Nĩ waerewa rĩu, Musa rĩrĩa ambatire kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ aheirwo measurement, nĩ aheirwo maathani 10 ma Ngai. Tũma mũgamba, tũma mũgamba, tũma, oh, tuma gĩtambaya gĩa gũcuurio kĩa ndigi cia rangi wa bururu na cia rangi wa ndathi na cia rangi mũtune ta gakarakũ na cia rangi na cia gatani ĩrĩa yogothetwo wega na ĩkagemio na makerubi nĩ mũbundi mũũgĩ. Koguo to bundi tu, bundi mũũgĩ. Curia gĩtambaya kĩu na tũcuurio twa thahabu. Ikĩngĩ-inĩ inya cia mũgaa iria igemetio na thahabu na ikarũgama igũrũ na njikarĩro inya cia betha. Cuuria gĩtambaya kĩu gĩa gũcuurio na ngathĩka na ũcoke ũige ithandũkũ rĩa Ũira thutha wa gĩtambaya kĩu gĩa gũcuurio. No tũrathiĩ na mbere. Gĩtambaya gĩa gũcuurio kĩhakanie handũ harĩa hatheru na handũ harĩa hatheru mũno. Tũthome handũ hau hatheru nĩ ha. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nowe wiki wetĩkĩrĩtio gũtonya harĩa hatheru mũno, na ekaga ũguo riita rĩmwe o mwaka hĩndĩ ĩrĩa ekũhoroheria andũ mehia. Hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ mũramenya andũ matwaraga gatũrũme. Nĩgetha mũndũ atuĩke wa kũhoroherio mehia make, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũiguĩra tha. Igĩrĩra gĩtĩ gĩa tha igũrũ rĩa ithandũkũ rĩa ũira thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno. Iga metha nja ya gĩtambaya kĩu gĩa gũcuurio mwena wa gathigathini na hema ĩyo nyamũre, naguo mũtĩ wa kũigĩrĩra matawa ũige mwena wa gũthini ũng'ethanĩire na metha ĩyo. Itonyero-inĩ rĩa hema, thondeka gĩtambaya gĩa gũcuurio kĩa rangi wa bururu na rangi wa ndathi na rangi mũtune ta gakarakũ na gatani ĩrĩa yogothetwo wega, kĩgemetio na mũgemie, kĩgemetio nĩ mũgemia mũũgĩ. Nĩ ndĩrenda mũkururĩre rĩtwa rĩrĩ rĩa mũgemia mũũgĩ. Koguo reke ngwĩre, harĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga, wĩkage kuma ngoro-inĩ yaku. Ĩkaga ũndũ ũcio, yaani ĩkaga ũndũ ũcio mũndũ ũngĩ ona angĩwoya ndarĩ na ndarĩ na ndarĩ na handũ aroka kũũruta mahĩtia. Thondeka gĩtambaya kĩu gĩa gũcuurio tũcuurio twa thahabu na itugĩ ithano cia mũgaa igemetio na thahabu na ũcitwarĩre na ũcitwekerie itina ithano cia gĩcango. Amen, amen, amen. Nĩ twarĩkia ĩkinyĩte 37. Na yakinya 37 rĩ, measurement icio ciothe ikĩarĩrio rĩ, hena mũndũ ũmwe Ngai ararĩrĩria, mũtumi wa indo icio. Ngai nĩ arauga mũndũ ũcio akorwo na ũgĩ. Koguo nĩ wega harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũreka ũgakoragwo na ũgĩ wa ũndũ ũcio. To kuga tu mimi unajua nilizaliwa kama najua kushuka, ndirarega. Kwĩna andũ acio mahetwo talent ya ũndũ wothe. Maybe gũtuma, gũcora, kwĩna andũ acio maciaragwo mahetwo kĩheo kĩu ona kũina like mũgambo ndũra need ona gũthiĩ kĩrathi. But niĩ he ũndũ ũmwe ingĩkwĩhoya, Bibilia ĩrauga mũndũ mũũgĩ. Ũgĩ wa Ngai nĩ mwega biũ ona ũkĩrĩte maũgĩ marĩa mangĩ mothe thĩ ng'ima. But ukipata hiyo chance ya kũ perfect kaũndũ kau ũreka, ta rĩu ũguo niĩ rĩu ndiagĩciarirwo njũĩ gũtuma rĩ, na nona nĩ ndagĩthire kĩrathi handũ ngĩthomithio rĩ, nĩwona rĩu nĩ ũra gain ũgĩ, arabu ũgakorwo ũgĩ ũcio nĩ ũra align na wendi wa Ngai. Koguo Ngai we mwenyewe agakuongerera ũgĩ. No nĩ wambire ũkĩoya ikinya rĩa gũthiĩ gwetha, rĩa gũthiĩ ũkorwo ta rĩu rĩngĩ ũngĩkorwo, ta rĩu mũndũ ũngĩkorwo nĩ oĩ kuoha rĩ, ndirarega ona nĩ ũgũthiĩ ũhingũre saruni yaku na wambĩrĩrie na wambĩrĩrie gũthondeka mbeca, but nĩ ũkoraga he kana kaũndũ kamwe ũtarahota. Nona nĩ ũgũthiĩ na wongerere kaũndũ kau, nĩ ũrona ĩ, ndirauga atĩ mũndũ atigane na ũgĩ wa Ngai no, ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũgakoragwo wĩ mũndũ ũcio mũgĩ harĩ ũndũ ũcio ũreka. Atĩ ona mũndũ ũngĩ angĩoya gĩtambaya kĩu ũgũtumĩte rĩ, ndara need kwambũra atume wega tondũ ndarona mahĩtia tondũ wĩkĩte wega. Koguo Ngai akĩheana measurement cia indo ici ciake rĩ, indo ici cia cia nyũmba cia hema ĩyo nyamũre ũrĩa arenda ĩgemio na thĩiniĩ rĩ, tondũ nĩwaigua nĩ itambaya, nĩ arauga mũtumi mũgĩ. Koguo to mũndũ ũgũthiĩ wĩikarĩre macini acitumanie oro ũguo, aca, nĩ arenda mũtumi mũgĩ na ũkũhota gũthiĩ na measurement iria Ngai aheanĩte. Ti gwĩkaga maũndũ atĩ tondũ nĩwe ũrenda gwĩka, atĩ nĩgetha ũrĩkie wĩra, ah, si ni kushona tu hiyo nguo. Ona ũraheana ĩ piece work no, ĩkaga ũndũ waku wothe kuma ngoro-inĩ yaku gĩtina. Ngai nĩ arenda mũndũ wothe agĩka ũndũ, ũkawĩkaga na knowledge na ũgĩ, na ũkawĩkaga na hinya waku like to your best, yes. Nĩgetha ũtuĩke wa gũkenia mũndũ ũcio ũkũhete wĩra ũcio, na bado no wakenia Ngai tondũ weka ũndũ ũrĩa ũbatiĩ, na ũndũ ũrĩa akũrathimĩire naguo. Tondũ ũndũ ũcio ti waku, angepea hiyo gift mtu mwingine, kama unashukanga nywele mũndũ arora ũguo akona hii nĩ niĩ kana ti niĩ, yaani ũtumaga nguo wekĩra nguo ũguo ũkeyũragia ma niĩ hii nguo imeshonwa na mtu like ndũretĩkia. Yaani wakaga nyũmba, yaani Ngai akũhete knowledge, ũthondekaga kĩndũ, ũthondekaga TV ĩkaria ũndũ mũndũ ũngĩ ona angĩheo ndoĩ kũrĩa angĩambĩrĩria, ũthondekaga like wĩkaga maũndũ maũndũ nawe mwenyewe waikara thĩ ũkauga na no niĩ, like ona mũndũ ũcio akaugaga hi na nĩma kũrĩ andũ Ngai ahete ũgĩ, good. Harĩ ũndũ ũcio Ngai akũhete, wĩkage, ũkawĩkaga ũndũ ũgũkenia Ngai na ũgakenia mũndũ ũcio ũngĩ. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria. Na hau nĩho tũgũkinyia thama itũ. No tũgũthiĩ na mbere, tũtiratigĩra kiugo kĩa Ngai hau, na ngakũhoera thayũ wa Ngai harĩa hothe ũrĩ, na Ngai arotuĩka wa gũgũcokeria ihoya rĩu ũkoretwo ũkĩhoya. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia wĩ hau, ũkoretwo ũkĩhoya Ngai akũhe mwana, Ngai nĩ egũkũrathima. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũno makĩria. So nĩ njũĩ Ngai nĩ arathimaga mũndũ na kĩrĩa gĩothe, tondũ atwĩrire acokagia mahoya na merirĩria ma ngoro citũ. Koguo nĩ njũĩ nĩ ũrerirĩria kũgĩa kana, ũkerirĩria kũgĩa mũthuri, kũgĩa mũtumia, kũgĩa na wĩra. Yaani ũrerirĩria ona kũgĩa na nyũmba, kũgĩa na kũgũra ngari mwaka ũyũ, gwĩka maũndũ manene, kũgũra mũgũnda, kũhingũra wĩra mwerũ, gũcenjia kuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ bũrũri ũngĩ, kũruta wĩra. Yaani harĩ ũndũ ũrĩa wothe ngoro-inĩ yaku ĩrerirĩria gwĩka rĩ, Ngai wakwa rĩ, Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ, God of Ngai wa Iburahĩmu, ũrĩa warĩ na Iburahĩmu, ũrĩa watwaranire na Jacob, ũrĩa watwaranire na Isaac akĩgetha rĩrĩa kwarĩ na riũa piũ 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 piũ, arotuĩka wa kũigua ihoya rĩaku na arotuĩka wa gũkũhingĩria mahoya maku. Nginya video ĩyo ĩngĩ, bye bye.